Nĩ kĩndũ gĩkũgiaga ũtukũ, tondũ ahurũka rĩ, niĩ ndonaga tarĩ gũkoma akomire. Ndeciragia nĩ handũ akomire athiĩ nĩ agũcoka. Gwĩkinya thaa ithatũ ndarĩ arokĩra, gwĩkinya thaa inya ndarĩ arokĩra. Nĩrĩo ndetĩkire kweri nĩ athire. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wangiaga mũno, tondũ hingo ciothe ona ndĩ toro ndamonaga ũũ ndĩmũnyitĩte, ngoragia nĩ atĩa ngũbatiĩ gwĩka itekire nĩgetha hurũke. Ngeyũria ciũria ta icio, kaĩ hena ũndũ ndabatiĩ gwĩka ĩ? At least akorwo e mwĩhokeku nĩ oete indo ciake ciothe, niĩ gũtirĩ kĩndũ ndatigĩirwo. Ũguo mũtumia wa baba wanyu wa kerĩ nĩwe wakuire, nĩwe woire ũtonga wa baba wanyu? Marĩ nake hĩndĩ arĩ gũkũ Nairobi rĩ, atahire indo ciake ciothe na agĩthiĩ nacio. Ũkĩrĩ mwega mwĩrũrĩri wa Muchene TV, karibu mũno thĩinĩ wa tabarĩ ĩno wendete yũĩkaine ta Thuna ya Ngoyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ĩrathundũka gũkũ kauntĩ ya Nairobi, kũrĩa ndacemania na mwanake wa mũini woĩkaine ta Maina wa Nyagũthiĩ. Reke atwĩre marĩtwa make. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega. Marĩtwa njĩtagwo John Maina, kana wa Nyagũthiĩ Junior, nĩrĩo andũ manjũĩ mũno. Mwanake wa mũthuri wetagwo Maina wa Nyagũthiĩ. Ndageithia mwĩroreri. Rĩu we kwanyu wa kaigana hii nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya? Gwitũ nĩ niĩ wa mũico, nĩ niĩ last born. Tũciaranĩirwo na airĩtu erĩ, rĩu tũkoragwo tũrĩ atatũ. Nĩ niĩ wa gatatũ. Rĩu nĩwe kĩhinga nda? Nĩ niĩ kĩhinga nda. Nĩ niĩ baba wao. Tũtikĩrĩ na kahĩĩ kangĩ. Ndĩrwo tũtaarĩrie thabarĩ yaku, thabarĩ ya baba wanyu. Rĩngĩ he muoyo kidogo na agĩcoka akĩhurũka, nĩ atĩa gwagĩthire? Baba aitũ he muoyo arĩ mũini mũnene mũno Kenya ng'ima, arĩ ngumo mũno, arĩ mũini ũtahutĩkaga kũringana na nyĩmbo ciake, nĩ legend. Na nĩ agĩkaga wega ũini-inĩ, nĩ ainĩte nyĩmbo njega, nĩ mainĩte na akainithia andũ nyĩmbo njega. Na kinya rĩrĩa akinyire handũ hake ha kũhurũka, kuma ambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩkĩhurũka. Athĩnirio nĩ mwĩrĩ mwaka ta ũrĩkũ? 2011 nĩ akoretwo akĩingĩra thibitarĩ akaima, agathiĩ thibitarĩ akaima. No rĩu he andũ akinyire mwĩrĩ ũkĩmũtoria mũno. Hĩndĩ arwarĩte liver akoma Kenyatta. No akoma Kenyatta nĩ acokire akiuma. Auma athiĩ mũciĩ harĩikaraga kũrĩa mwana akayorere. Mũthenya ũmwe ndahũrĩirwo thimũ ndĩ wĩra-inĩ, mathaa ma thaa inyanya hau ũguo. Ngĩrwo ĩ mũthee nĩ arwarire ũkoo mũgĩre. Mathaa mathaa kĩinda-inĩ no twacemanirie nake harĩa arĩ, okĩte taũni tũgĩcemania nake stage. Nĩ ndamuona ngĩona nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte biũ, na ngĩona ndabatiĩ gũkorwo agĩikara Nairobi rĩngĩ. Niĩ kuma hau ngĩmuoya, ndiacokire wĩra-inĩ ka gũthiĩ nyũmba, no kũmuoya ndamuoire, tũkĩingĩra ngari nginya Nyeri. No twĩ ngari tũgĩthiĩ thabarĩ-inĩ tũgĩthiĩ Nyeri rĩ. Mathiaga Nyeri kwao? Mũciĩ. Ndamũinũkagia mũciĩ gĩcagi gwĩ cũcũ. Nĩ athiaga akĩnjĩraga ndĩmwethere handũ ha, ndikamũtware mũciĩ, ndĩmwethere handũ ha gũkoma. Kuma Nairobi tũgĩkinya nginya Nyeri, wakĩnjĩra ndikamũinũkie mũciĩ, ndĩmwethere handũ ha gũkoma. Ona mũndũ ta ũcio ndũngĩkĩmũrũgamia njĩra-inĩ atũmwethere handũ ha gũkoma na nĩ mũrwaru. No nginya ingĩamũtwarire mũciĩ nĩgetha athiĩ ambie gũgĩthondekwo. No twagĩkinya mũciĩ, twakinya mũciĩ mathaa ma thaa igĩrĩ, ngĩmũruta ngari tondũ ndakĩhotaga gũthiĩ arĩ mũhote hanini, ngĩmuoya ngĩmũtwara nyũmba, ngĩmũigĩrĩra gĩtĩ-inĩ. Ndamũigĩrĩra gĩtĩ-inĩ anjĩrire ndĩmũteithie na maĩ. Icio nĩcio ciarĩ ciugo ciake cia mũico, tondũ ndamũhe maĩ ndokĩrire rĩngĩ, no gũkoma akomire. Niĩ ndeciragia toro, ndacoka kũigua thutha-inĩ ndarĩ ho. Nĩ ndakĩrĩ o mũnini ndimenya ũrĩa mũndũ akĩhurũka no eko ahana. Rĩu nĩ kũigua ndaiguaga baadaye nĩ athire. Rĩu gũgĩikara ũguo. Rĩu nĩ tuonaga mũini rĩngĩ, tuonaga kana rĩngĩ mũini rĩngĩ egũkua rĩ, ciana ciake nĩ ikoragwo cigĩcava. No hihi we gwaku nĩ atĩa? Nĩ kawaida ya mwana angĩtigwo nĩ mũciari
konzo gitigo ni aciari ndi toni dikine mami na dikire baba mami to kure dewa mwaka omwe na ke dada kure de de ok no ya kure demo dalmone ne hedo tonda ke bitigi na uthukuma kogo fa fa mamu anu abire go baba ni omurerete eto ni soso to dadia kire go thukuma adi mami to akola hana teni dia mukorire no ari uno nari mundu ikutu ni aciari ri mundu makome marito muno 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 ari mundu makome maiki tondu ndu ina mundu ngikaira we na thina ndu ina mundu ngiri wari nake ngora yaku edito ndu ina mundu rakuhurira thimu akuria mwana ako hana the like ndithia o kamis kona thimu ya mamu wanyu ikuhurira na dati ni aciari o the eri ndu mundu makome marito tondu dona dakiro go drone dadi akihurira thimu akijuria mwana ako hana the drone thimu ya mathe kujuria hana the life ina kone life dito na life ya okoro ukijuria ciuria nyingi muno but no dirakura ni tuonaga maita maingire ngi legend kana muini munene angihuruka ri ni gukoragwo na thogothogo nyingi ukaigua family yo hihi ina nigite thogothogo gahida ka ududa wa mundu ucio kuhuruka hihi ni undu wa indo ciake kana ni undu hihi ukaigua nyimbo ciake iria inete kana iria atigete atarutete ni uru wakorwo na conflict teo nitiagaga tondu menye ni de mucie no menye ni dadi yake ina dakire mucie we no we maundu make uri arabanga na tondu ni dikire mamire obvious dagai kalire atahikanetie ari na mutumia uri ari nake na kukigere age kama odo maingi muno tondu na dadi agekwa ya lokenyo ya taido sake ciothe ni gutire kindu datikeiro uguo mutumia wa fafo anyu wake ri niwe wakuire niwe woire utonga wa fafo anyu mari nake hede ari guko Nairobi ri ata hede do sake ciothe na age thinacio then akimera ishu ege ya sister ya dad hena ido bado nake oire na kirega nacio ndu ni ngiona handu ha gutemanga na muci na ni ndu ciethagwo na moko ri ni ngimurekereria na ngiranga adeithie kindu kiu kiume ngoro-ini eteithia akorwo ni gwiteithia ateithia nacio ri ni eteithia nacio na ngia murathime ni ngimurekereria na agithi nacio na ni ta utongo uriku na uriku ucio baba wanyu atigite no we wi ta mwana wake na especially mwana wake hi ukiaga kuonwa kindu hihi ni ngari nyimbo migunda kana dia umenye ido ta migunda ri ido ta ngari na ido kura ikaraga ri icio bia ciatigirwo na maikaraga nake nona na ucio githira uguo ndwagerire kumu reach out ru umenye ru koda ri na ka idea kanini hari kindu giake kiri giki haha giki kiha na giki na giki hindu ni ngia hotite kumu kukinyira na ru ni ndiye yo ndanjirite nona odori ekire wa fata tigire kare niko kwandikithia horo anyi bon the next of kin ru ona anje wa sister dadi odero gani dagia nye bore edagia mugaro na watho no gi onani hado ti dagi mutangire na wa mociere lekete kia dad ni daso kire gicoka Nairobi to dakire wira ine gicoka ngiambia guthina mbere na wira no ndaika ikara ni ndeciririo horo wa kuingira nyimbo-ini tondu ndakire ona nyimbo ciakwo ndakiandikite na kina kiri riu ngicie kahinda ni gakinya na ni nyingire wainini tadad ni getha riu kiheo gi gitigakiurire thi na ngiingira wainini ngionio ni mundu studio tugithie tukirekwo andu nake na kuma hau ngimenya horo wa waini tatuhutirie karibu karia ka mbere wa rekodi Dubolo bene dare ko dire leta go gamaga ndume. Ate? Eta go gamaga ndume. O gamaga ndume. Ke. Ni karo bana ka muire tu tola ti otori ti muvu atete kamengera to maudu twega kamaika atia. No bado dare ara ikira box takai tu aga keha. Bado akira ga kuingira box. Ru ngioria ino ndira atwira no ndira mikama. Kare ndume. Ndona mumirira. Ndona mumirira riu ngiuga ngamaga ndume. Ya. Kare karuga na mama. Somehow but
Meri ndo ile njokaga kwanywa weekend kuembula kolelio ambila kufeli kafa ndwikanio tuko na ndigelele oale kwale ngoro niene ndakona meri ndinge kurekia leo ni leo ona fafa enge enaranjola tira ni unyendete kana ndunyenda menye kana nduraga ngamaga ndume rĩu nĩ rũrwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere hena rũngĩ rwĩtagwo Betty hena rũngĩ rwĩtagwo Talina ndĩna nyĩmbo nyingĩ nyĩmbo iria nyandĩkĩte nĩ nyingĩ na ine nĩ rekondete nĩ nyĩmbo ta 30 ũrekondete nyĩmbo 30 nĩ igoka vairaco nĩ ngwambia gũcirekereria o rũmwe kwa rũmwe harĩa rĩngĩ ndandĩkĩte retagwo thimu ĩno ndaũra na maneyo ya mũthia ciciria mũnyendi ũyũ nyumbũrĩre nĩguo menye wathiĩ na rũraya wĩka kothi ya wakiri warĩkirie kothi na andũ igana gũka Kenya mĩaka ikũmi na rĩu gũthiĩ ngwetereire nĩguo tũikanie ya ũguo rĩu naruo no rwama rĩu ti rwama nĩ story ya mũndũ ũngĩ na tũrĩ o hau ha rwĩmbo rĩ he rwĩmbo rũrũ rũinagwo nduĩkaga rwĩtagwo warĩ wakwa rwĩmbo rũu nĩ kava rwĩmbo rũu warĩ wakwa ti ninjĩkĩte kava nĩ kĩtwo nĩ andũ aingĩ tofauti wajine nĩ yamenyekana mũno nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu no tini nĩndauga njĩtagwo Wanyagothi nĩ kwanjina nĩ mũndũ ũngĩ rĩu ndĩto yakũa rwĩmbo rũu rĩa baba wanyu akarũge kava rĩ ũramĩona atĩa na nĩwo rĩngĩ atĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka kaũndũ ta kau to nginya korwo nĩ ningorwo ngĩka kaũndũ ta kau ũguo no rũthĩna ũrĩa umĩrĩte nĩ rĩrĩ mũndũ ũcio agĩka kava ĩyo rĩ ndambire kũria mũndũ ũrĩa wĩna rights cia copyright nona ndambire kũnjũria ndanjethire ona ũcio ngĩka hena kaitu kangĩ bado karutĩre no gatiambire kũnjũria onako rĩu akora rĩu mũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarũmĩrĩirwo mũndũ akĩruta kaveo no ndigũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa icio tondũ hena watho ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra rĩu ndingĩamba kwaria mũno ndamba ũtũhutĩrie karwĩmbo kau warĩ wakwa kairĩtu warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka mwenda njerũ no kĩri onĩriko kĩana ta matatũ cia rũirũ na gĩthũra iyo ũrĩa wakwarĩria karimbu ena bathi iyo ũrĩa wagũthekia ingĩra na gũikare thĩ ũgathiaga kangĩgababani kana nyina njoro nyina wa njoro tiga kũna tarĩ kũrota niĩ nĩ ndoatũmĩrigwo twakwa twothe ndũire ngwĩraga ũwe rũtha ngo nĩ ciari nĩ kwaremire rĩguo na wĩra ndikwenda oya cabi ciaku nyina wa njoro kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ rĩu wauga nyĩmbo ũrarega kũrekereria nĩkĩ njĩrĩte kũrekereria hena challenge ĩmwe ngoretwo ndĩ nayo na to niĩ ndĩ wiki nĩ mũndũ othe wĩ industry-inĩ na nĩ ngora areyũkĩrĩria challenge ya mbeca mbeca nĩ citũmĩte ngorwo itakũrekereria no harĩa ngai akũndathimĩra tondũ nĩnjĩ no akũndathima rĩ nĩguo cirekereria ta rĩu harĩa nĩnjũĩ hena mafans a baba wanyu marakwĩrorera ta mere kaũndũ Niĩ ingĩmera matigakue ngoro nĩ kĩheo kĩa Maina Wanyagũthiĩ tondũ Maina Wanyagũthiĩ arahurũka rĩ arĩ okuo industry-inĩ tondũ ndĩkuo nyĩmbo ciake cirĩ okuo na no iraiguĩka nyĩmbo ciake nĩ irahũrwo mũno ihũragwo mũno mũno by the so na very soon nĩ ũkongerekereria
ido sina chama ido nyingi ko wadu meterere adu meterere ma wadu manene eh de ma do maigi muno afagite god willing either mwakoyo kana are next year ere ukoria social media makora o magi kuona ko social media no nyane YouTube wanya go the junior Facebook Starboy Starboy Junior bunyike nida ko itawanya go the Facebook todo ko na wanya go the nyike muno nyada ko de hidite hanini yep nikura ra ko itanya na muzaye muzaye ne de itanite nake leto ria wini wini ne industry ne de itanite nake na ru dadi de gena okay Facebook no nyada ke higolide tene ru legia bawe kira leto tofauti no dina dina okay dina pinch ya wanya go the junior I don't know madina ma like page yeah hi kana bagali mudu angeda na ni perform arigira no me na ndu muga mati yagaira fugo de ke we perform na kuni ko mudu akiona gakedo eh mudu angeda kujita hado tokira fu peke yake to mudu no yuko na kao hiki ka event fulani oda weta muini namba yako ya 0 ya thimo ni 0759 173 001 ano ya WhatsApp ano ya Mpesa mesho okay lady 0759 173 001 mudoge fatara kujuri horo anye bosi ya dad mudoge fatara kuni support mudoge fatara demotivate hado na kitodo anno kutithio daithe daithe okoro nginyita hawini ne no wahorena na nabe yes ah thegyo muno mwireri wa thuna ya gogoyo na muthenya wa umuthe tuma na mwanake wa the ranged maina wa nyagothie the interview to kire courtesy of food formula restaurant e hare mwana wa Roysambu Mirema Drive BHC center na hado ni hado hega kuna garden ni hado gire atirio twega ta nyama choma no rie kuku choma no rie pilau chapati chai kahawa kila kitu iko pale na ungekuwa na event yoyote either ni graduation wedding reception yake dogyo the ungifatara no uthi how restaurant niyo na niukona all the services na oregi ungikorona gakari gaku ni urafatara service kana ni urafatara gathabio ugatiga o hauja otigwe gage service o maudu mothe magikoromagiriria ni thengi muno ni guthina bire na kuna video sito.